Ta atonaga na nĩ Ngai mũnene ĩngĩona ũgwati onaga ndiaragia ndeto cia mũndũ kũrĩ handũ mũndũ akiraga ũguo. Neno nĩyo ngũrĩkia nayo kĩarĩ njikare maku me manene wone ciana ciaku ithiĩte njara onaga kũndũ kũnene mũno no gathungura ĩngĩkorwo ĩgĩciara na kanua ngũkwĩra niĩ ndiũĩ atonya na ciana ciĩ rĩrĩ ndakorire bishop, the late bishop wetagwo Ndũng'ũ. Ndũng'ũ rĩ, which is very wrong, nĩ kũrĩ handũ ũtagĩrĩire nĩ kũrũithia mũndũ ona angĩkorwo ahana atĩa. I like telling you. Kanitha igũrũ nĩ kwĩ mũndũ ũragĩrĩire nĩ kuuga tiga kuuga na ndaku. Ta rĩu githĩ mũtionaga kwĩ andũ matũraga tũmĩkawa nĩ anga mĩcemanio ya tũmĩkawa, mĩcemanio anga ya nakũ, magacoka magoka kuga tuga as Mount Kenya. Mount Kenya who? Mount Kenya nani? Mount Kenya ni nyinyi. Na hii mlima nikiangalia hivi haijasambaratika. Na mkisikia mtu akisema mlima imesambaratika, mnamwambia shindwe katika jina Hii mlima imesimama, mlima iko imara sawa sawa. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũthũkia thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ rĩrĩa tũngĩgĩa politics cia kwamba kũnegenanĩra, gwĩkĩrana stress, kũrumana, gũkanĩrĩra. Icio ciothe nĩ ibetũkĩtwo nĩ mabi. Kana inyuĩ mũngĩenda mbara kana thayũ? Mũngĩenda thayũ. Na nĩ ndĩratuĩka very cautious. Na rĩrĩa rĩothe mwana igua ndambĩria akĩrũgama, mũrĩ mwana igua njarĩtie ũru wa mũndũ, mũrĩ mwana igua numĩte mũndũ. That is what we need in this country.